that the Ministry of Education, 1, urgently address the grade 10 placement challenges and ensure that no student is left behind. 2, audit school infrastructure development based on the capitation and other devolved resources. 3, ensure that all schools have the necessary and adequate infrastructure to deliver CBC. When this is done, there will be no competition for elite public schools that are better resourced and equipped than others. Ritana riri riukite mathaa manini mbere ya mihango ya grade 10 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kĩbarũa kĩnene arĩ thirikari gũtigĩrĩra mathenya maya matinaima ciana kĩhoto kĩao gĩa gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra mathomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti na nĩ kũgĩire gĩthagathago mwena wa Gatundu ya mũhuro thutha wa borithi gũkanĩra na arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa uma kanitha-inĩ wa IPCA Kĩamũria. Ngahĩha ici cionekire thutha wa arũmĩrĩri a Gachagua kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa Nyanake iria kũratuĩka igũtũmĩtwo gũthagathagia Gachagua ndakarĩrie mũingĩ wa mwena ũcio. Maya mokĩte rĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua okĩire thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra borithi kwagagia atongoria a mũng'ethanĩro. Nĩ itũra-inĩ rĩa Kĩamũria gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatundu ya mũhuro kũrĩa Nyanake cia itũra rĩrĩa ing'ethanĩire na Nyanake igũtũmĩtwo gũthũkia igongona rĩa kanitha wa APCA kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na kĩhĩri gĩa ateti a mũng'ethanĩro megwĩkinyĩtie. Gĩkundi kĩa Nyanake kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gũtũmĩtwo gĩatuĩka gĩa gũcokithio nao borithi mekinya na kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ rĩera rĩa gũita maithori rĩgĩkinya nginyagia kanitha-inĩ na gũtiga arũmĩrĩri kanitha ũcio na kĩagago. Ĩndĩ Timora nĩ ũcokire kwĩhĩrĩria thutha wa borithi gũikia rĩera rĩrĩ makĩria ũndũ ũrĩa ũtũmire arũmĩrĩri kanitha ũyũ gwetha njĩra cia kũhĩtana narĩo. Nĩgetha tũkĩhaka haha maitho-inĩ nĩgetha tũbatiĩ kũhaka ta mũthuri ũtoka ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa gwĩkinyĩtie na kĩhĩri kĩa arũmĩrĩri ake magĩkũmithia tharĩkĩra iria maugĩte ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari makanitha-inĩ. The more you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more they hate you and the more determined they are to send you home. Hĩndĩ igongona rĩrĩa arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ macakaĩte kuongerereka kwa mũtugo wa tharĩkĩra cia kanitha makĩũria ateti gwĩtigĩra Ngai na kwendia cioneki ciao mategũtũmĩra gĩthũri. Tũigua ũru mũno rĩrĩa tũrona atĩ nginya ciana citũ irarĩra gũkũ kanitha-inĩ cirigĩtwo nĩ ũrĩa cigwĩka nĩ tondũ aingĩ matirĩ ma experience ndogo ya tear gas. Na arĩko mahũra siasa na kũu handũ ha kũrehe siasa kanitha-inĩ nĩ matũrakaria mũno na matiganeke gĩko kĩu no Rigathĩ tũrũgamĩte nake. Gachagua akĩmenereria wathani wa Kenya Kwanza akiuga ũrongoreirie kũrehe njatũkano ciama-inĩ cia kĩũteti mũno mũng'ethanĩro. Hao vijana wote wanatukana Uhuru Kenyatta, sio hao vijana ya ODM, ni William Ruto anawatuma. Na ni makosa wewe William Ruto kutuma hao vijana na wasichana wadogo kutukana kiongozi wetu. Kiongozi wetu alifanya kazi akakuachia. Ile kazi yote alifanya umeharibu. Akĩaria mwena wa Nyeri mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ okĩrĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga arahũthĩra rũhonge rwa wathani na borithi kũguoyohia na kwagara ihoto cia mũng'ethanĩro. He must not send police with tear gas to tear gas members of the opposition like they did to Gachagua in Kirinyaga, like they have done to Gachagua many times in church. What are you afraid of? Let people mingle freely and let the verdict be that of the people. William Ruto used to almost cry tears when complaining when once or twice he was tear gassed when he was Uhuru Kenyatta's DP. Karua akĩũria president gũthingata mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri handũ ha kwagagia mũng'ethanĩro. He's a man who goes back on his words. Stop harassing the opposition. Mind your own business. Mind matters in Kenya. Tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti wa mũng'ethanĩro mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ndagĩtarĩ
Fred Matiang'i hamwe na atongoria angĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro nĩmokire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgũithia rũhonge rwa gĩthomo na rwa ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ makiuga magĩkayũkia ũtongoria mena mũbango wa gũthondeka bũrũri kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩmomorete. Marĩtie ũũ kanitha-inĩ wa EGMPCA Mũgũga hĩndĩ ya igongona ya kwamũkĩrwo gwa athuri a kanitha ũcio thĩinĩ wa gĩkundi gĩa PCMF, ta ũrĩa Njaũ wa Kĩnuthia atarĩirie. Atongoria matiganĩte kuma mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũgũithia honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Matongoretio nĩ mũnini wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, atongoria maugĩte thirikari nĩ iremetwo nĩ wĩra ũrĩa ihokeirwo nĩ mũingĩ. Na hayo maombi yao ya kusema ili tusambaratike, that is their hope, lakini sisi tunasema washindwe. Watu wetu hawana maji ya kunywa, hakuna madawa hospitalini. Kila kitu ambacho ni cha nchi yetu, Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini wanaiba shamba ya Wakuria. Nĩ mathiĩte na mbere na kũria Kenya gũkahe kamweke atongoria mũng'ethanĩro ũgatongoria bũrũri nĩguo gũcokia mũkaro bũrũri kũrĩa ũrĩte, makiuga thirikari nĩ yagĩte gũtungatĩra Wanjiku ũrĩa kwagĩrĩire. Na ukitaka kutengeneza nchi si lazima utafute mtu ambaye anajua kutengeneza nchi. So I want to join the others and tell you Fred Matiang'i is the correct person to be the next president of this country. Na ni lazima kila pahali tushikane. Nyinyi mko pande hii, sisi tuko pande ya Kajiado. Tushikane tuhakikishe ya kwamba we put this country in the correct direction. If you trust me mkinipea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing ametuletea katika sekta ya elimu. Then we manage our country properly so that people know what needs to be done and so on. Kwa sababu we have the capacity, we have the resources, and we have people who love their country who want some work to be done. Na tutazungumza sisi wote pamoja sababu Kenya ni moja. Nona kũhana oro ũguo, Matiang'i nĩ orĩtie thirikari kwa ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte gwetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo kũrũgamia rũhonge rwa gĩthomo rĩngĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, seneta wa Kisii Richard Onyonka, gatagatĩ ka angĩ arĩa mekumagarĩtie Matiang'i. Miezi 19 iko mbele yetu. Sisi sasa muite hawa wote wasee wa kanisa, viongozi, professional leaders kwa room. Wengine wawaeleze the pain and the challenges that the parents are facing. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na ushenzi kama huu? Timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea. Bara tio shuru. Hatutaki matusi. Because the God is intentional. What he wants done will be done. So you don't need to fight, you don't need to insult, you do not need to get this country into a spin. Ona watongoria a kanitha matitigĩtwo na thutha gũkũmithia thirikari makĩenda Kenya kũigĩrĩrĩka harĩ gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Moses Ndegwa nĩ moderator wa kanitha ũcio parish ya Mũgũga. We wish you well. God bless you. Anja na picha. Masa tunadeni tumukakeni. Tigana ina picha toko kwa hizo. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Kune kaunti ya Kiambu tuthie kaunti ya Nyeri. President William Ruto nĩ augĩte nĩ ahingĩtie gĩcunjĩ kĩnene gĩa ciranĩro iria erire aikari a kĩrĩma-inĩ na ndũgũ yake na aikari a kĩrĩma no nũmu. No na kũrĩ ũguo ateti kuma gĩcigo gĩkĩ arĩa mekumumĩte thutha matũgĩrĩtie wathani wake othe na kayo kamwe matongoretio nĩ gavana Mutahi wa Kahiga makiuga marĩ mbathi-inĩ ya UDA. Ine wa ACK St. Paul's kari Kiuthaya kaunti ya Nyeri, President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki manyitanire na etikio na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩrĩ, President akĩhũthĩra mweke ũyũ gũtarĩria rekodi yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ.
President augite gicunjĩ kinene gĩa tabarĩra iria ambĩrĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ irathiĩ na mbere imwe ciacio rĩ barabara ya Mau Mau, akiuga thengia ya ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndarĩ aumanwo na gĩcigo gĩkĩ. Tulianzisha kama serikali chini ya President Uhuru barabara za Mau Mau, naitwa Mau Mau Roads, kilomita karibu 600, na hizo barabara ilikuwa imefika 20%, kakosekana pesa. Lakini sasa nataka niwatangazie from last year tumekuwa na pesa ya kutosha. Sasa hizo barabara zinaendelea za Mau Mau. Mwaka huu tumewapatia shilingi bilioni 2 contractors wetu. Hiyo barabara ya lot 3 ya hapa ya kuunganisha Odhaya, kuunganisha Kieni mpaka Tetu, hiyo barabara ni 60%, na mimi nataka niwahakikishie kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo barabara. Ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa wakĩrĩirie, President augĩte ihinda rĩa ũteti wa 2027 rĩakinya agakorwo na ihinda ihũthũ amu we arĩ na rekodi ya wĩra ũrĩa arutĩire ya Kenya. Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu ya kura zenu. Nyinyi mnajua hivyo? Ile serikali mimi naendesha leo ni nyinyi mmenipatia nafasi ya kuendesha hiyo serikali. Na hiyo serikali ambayo mimi naendesha tuko na maagano na nyinyi. Mliniambia nishughulikie mambo ya elimu, nipange mambo ya kilimo, nipange mambo ya biashara, nihakikishe barabara iko sawa, nipange mambo ya stima, na mimi najua mtihani iko 2027. Naona kũrĩ ũguo gavana wa gĩcigo gĩkĩ Mutahi Kahiga ũrĩa ũkoretwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua augĩte we arĩ o bathi-inĩ ya UDA na ndarathama. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Wakisema niwe retired tukae na Kagunda, nitaweza bebea yeye Biblia. Na hii mambo si ni kuendelea. Your Excellency, as kulingana tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA, full paid up. Si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini. I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact. Mwena-inĩ wake Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe ũrĩa umĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrĩtie aikari metheme gũcenjanagia atongoria thutha wa mĩaka 5 matarĩkĩtie wĩra. Na mimi nimewasihi watu wetu tuanze kuangalia hata viongozi wale tuko nao, hata MCAs, sio tu MPs, even MCAs. Tunaangalia wale ambao wanafanyia watu kazi, tunawarudisha kazi. We take them back. Kwa sababu tukiwa tunachagua kila wakati mpya, we will never develop. Na ndio sababu mkiangalia nchi nzima, mnaona kuna pahali ambapo kuna watu ambao they are recognized. Kwa sababu wamechaguliwa leo, wamechaguliwa another time and another time. Maya magĩthiaga na mbere Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruku no athiĩte na mbere na ndereti ya ũrũmwe wa aikari ya Mount Kenya East akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ gĩcũranie ũrĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agatuĩka President 2032. Kama kuna mahali ambao we cannot afford to define our forts ni mahali naitwa Meru County, Isiolo County, Tharaka Nithi County, Embu County and Kirinyaga County. Mnanielewa jameni? And by the way, kama kuna mtu ambaye anybody with doubt that President William Ruto will not be the president come 2028, mjue hiyo ni mnanidanganya. William Ruto atarudi tena 2027. Akiaria kanitha-inĩ wa PCA Chogoria, Ruku augĩte ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ noguo ũkũgucĩria ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũkamba gũikĩria nayo no nĩ gũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kunyita ugeni thini wa ikireka ria keri ria mohoro maturaini. Ojoria mwena wa South Sea County ya Nairobi hakuhi na haria nyumba ya gorofa 14 ya momokire. Moretie thirikari kumahura jakia muihinda-ini ria makiria ma kiumia kimwe makoretwo mahingite mawira mao niguo kuhe mweke mihango ya ukinyiria kweheria matigari ma nyumba na gutheria undu uria ucungiririe hathara ya shilingi milioni 70. Mwe wa mwonjoria aya ni augite duka yake yathukangirio na matigari ma nyumba kuria indo iria ciarĩ duka-inĩ ciairwo ciothe ni ekinaĩ undu uria umutigite na minyamariko mingi. Wambui wa Njuguna harĩ na riboti ĩno. Kiumia kimwe kuma nyumba ya gorofa 14 kumomoka mwena wa South Sea County ya Nairobi, mihango ya wira ni cokereirie ota mutugo mwena uyu. Ona kuhana uguo onjoria guku ni macakaite na magatara hathara nene amu ihinda-ini riria mihango ya kweheria matigari ma nyumba ino irathiaga na mbere ni marahingite mawira mao. Roads have been closed in this section of the city for the past 7 days. Businesses have suffered great losses. This is South Sea Shopping Centre. It's a key shopping centre for the community that lives and resides in South Sea. But we are happy to report today that majority of the debris has been cleared, the roads have opened, business and life has resumed to normalcy. Kuringana na onjoria aya ni ati maratara hathara ya muigana wa shilingi milioni 70 ciumanite na kwaga kwendia, na thengia noguo angi magatara hathara yumanite na uici uria wakinyanirio duka-ini ciao riria mutino ucio wa mahofanirie. I got a big damage in my shop. Still we are not calculate what is the figure of how much is that, but also there from inside stolen a cash, stolen also our goods, more than 7 million approximately, but we did not figure out still today. So kindly I request to government, they support to us, they talk with the building owner. We are losing business by the day, and as we know the economy of the country, whatever is happening in the country, if it continues like this, we lose more customers and businesses. To get them back is going to be very difficult. Ona kuri uguo mihango ya gutheria ni kinyanirio, onjoria magitariria mari na mwihoko ati mawira mao ni megucokereria guku ningi makiuria thirikari imahure njeki niguo mahote gukiria biashara ciao. Till now we haven't seen any government agency coming to even audit what happened to the business community, which I think is the right step if they would took that step and come at least
and stand with the business members. They've been taxpayers for long. They've been business members of the association for long as well. Hamwe noguo nĩ morĩtie aki na ene manyũmba gũkoragwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na cionge cia gũthũrima ũkinyanĩru wa mĩako ũkinyanagĩria ũndũ ũcio na njĩra ya ũtheri nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ta ĩno gwĩcokera, kũrĩa ningĩ mateanĩirie ndeto atĩ gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa nyũmba iria irĩ mwena ũyũ itikinyanĩirie ikĩro, rĩtana rĩao arĩ ũthũrimi ũkinyanĩrio. We do not deny that some buildings may require inspection, maintenance, or corrective action. Safety is not about denial, it is about accountability and action. Where weaknesses exist, they must be identified through proper technical assessments. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Riboti iyo ya Wambui wa Njũgũna niyo tũgũtire nayo gĩkũnjo gitu mohoro magĩkuma mũkĩrona ciehanda thaa 3 na mũmbi wa Chege ijĩtagwo Mũra wa Ndung'u tumana wa gaki wa Mũthoni umemerekini na njĩra ya ciĩko gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment.